Wĩ mwega, maya nĩmo matemo ma mbere mweri ũyũ wa kana mwaka wa 2024. Ngatho nĩ kwĩhoka Inooro TV ĩikare ĩgĩkũmenyithagia ũrĩa bũrũri gwata thĩ handũ yarũmĩra na mbere ĩkĩgariũraga. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thirikari nene nĩrugũrĩtie mũbango wa kũng'ethanĩra na arugi na endia a njohi cia ibango kuma mĩena ĩtiganĩte ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro. Birigiceni ĩno ĩgũterebwo nĩ maabitha a ũgitĩri makĩnyitanĩra na anyiti itemi, thirikari ĩkĩũria mũingĩ wa icigo iria imũrĩkĩtwo kũnyitanĩra nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa kwanĩrĩra kwanjĩrĩrio kwa birigiceni ĩno ya kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩruga na kwendia njohi ici cia ibango mwena wa Laikipia West, thirikari yugĩte ndĩgũtigithĩria nginyagia thĩna ũyũ ũhuke. Ile shida ya pamoja ambayo tuko nayo ni shida ambayo inahusiana na utengenezaji, unywaji na uuzaji wa pombe haramu. Hii sehemu inachangia pakubwa kwa utengenezaji na uuzaji wa pombe haramu. Sisi ambao ni majirani hapa kutoka Nyahururu, ile pombe haramu chang'aa ambayo watu wa kwetu wanaitumia, ile nyingi inatoka hapa Rorien. Pombe haramu ni pombe ambayo imeleta shida kubwa katika nchi yetu. Imeleta madhara mengi. Watu wanakufa, watu wanapata ajali, familia zinafunjika, watoto wanawekwa mimba, wengine wanaacha shule na mambo mengi. Yenye walikuwa wanakuja ama wenye tulikuwa tunakuja ilikuwa kumark ground. Sisi ni wageni yenu kuanzia leo. Saa yenye tunajua, wakati yenye tunajua, tukushike, tukupeleke kotini, aidha utoe fine, usipotoa fine, hata nafikiri mumeona kuna officer ya prison hapa. Polisi, kotini, prison. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Rũria nĩ Rũmũruti hĩndĩ ya mũcemanio wa ũgitĩri ũrĩa ũrehete hamwe maabitha kuma sub county cia Nyahururu na Laikipia ithũĩro, anini a kamĩcina arĩa marũgamĩrĩire icigo ici meranĩire atĩ ĩno nĩ birigiceni ya hamwe na ũguo kũria mũingĩ kũnyitanĩra nao. Ũyũ nĩ ũndũ ũgathĩrĩirio nĩ mũingĩ wa matũũra maya makiuga nĩ matangĩkĩte kũigana. Wale wanaume ambao tunategemea kwamba ndio wataanzisha familia wamepotelea kwa pombe. Muda wao mwingi wanafanya nini? Wanautumia kwa pombe. Sasa unaona hata kuendeleza jamii inakuwa ni jambo ngumu. Sisi tuko na vijana, nao vijana hakuna kazi wanafanya. Kazi yao kutoka asubuhi ni kukunywa tu. Hakuna kazi, hata watoto mwaka ingine hatuna nasari. Wito wangu ni kwamba tukishikana mikono sisi wote tutaweza kuangamiza hili janga na ili kazi yetu ikuwe rahisi. Ona gũtuĩka thirikari yugĩte kũhũthĩra icoka ciayo ciothe hĩndĩ ya birigiceni ĩno, mũingĩ ũrĩtie maabitha arĩa megũkorwo magĩtabania birigiceni ĩno kũmĩtabania na ũmenyereri nĩguo gwĩthemana na kũherithia arĩa matarĩ na mahĩtia. Ngĩribota Inooro TV kuma itũũra rĩa Rũria Rũmũruti, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you, sir. Ona gũtuĩka thirikari yugĩte gũtigũkorwo na ũnyihu wa maguta bũrũri-inĩ, thogora wamo waya kwambatĩra kuma tarĩki 14 mweri ũyũ rĩrĩa rũhonge rwa EPRA rũkanĩrĩra mathogora merũ. Thogora wa maguta thoko-inĩ ya kĩmabũrũri nĩ ũthiĩte igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 40% kumana na itharĩkĩra rĩa Amerika kũrĩ Iran, na maguta marĩa mokaga Kenya onamo nĩ mekũhutio. Nĩ mweri ũmwe rĩu kuma rĩrĩa mbara ya Amerika na Iran yanjĩrĩirie, na thũgũrĩ ya maguta thĩinĩ wa thĩ nĩ ĩhatĩrĩirio mũno nĩ mbara ĩyo. Nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa maguta thĩinĩ wa thĩ thutha wa Iran kũgiria meri imwe gũkĩranĩria gĩkĩrĩro-inĩ kĩa Hormuz, na nĩho gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ mahĩtũkagĩra. Ona gũtuĩka thirikari yugĩte mũbango wa kũgũra maguta kuma kũrĩ kambuni cia Saudi Aramco, ENOC na ADNOC ndũkũhutio, kambuni icio ciendagia maguta kũringana na thogora wa thoko ya kĩmabũrũri, ũguo ona kambuni icio cioya kuongerera thogora wa kwenderia Kenya maguta. The government to government petroleum products supply framework has proved itself to be robust, to be watertight, and to be able to withstand any kind of shock. Maguta kuria ni mambatite na gicunjĩ kĩnene mũno mũno mũno, na nĩ tũretigĩra atĩ mweri mũku maguta no mambate na gatagatĩ ga ciringi 34 gũthiĩ nginya kĩndũ ciringi 70. Mabũrũri marĩa manene ta Amerika na China nĩ maigaga mũthithũ wa maguta ma gatagatĩ ka mwaka ũmwe na mĩaka 2. Na ona gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ wanjĩtie gwaka matangi ma kũiga maguta kũngĩkorwo na ũnyihu wa maguta matukũ megũka. Gũkũ Kenya, mũthithũ wa maguta ndũngĩnina ona mweri ũmwe. Ũngĩtuĩka gũtirĩ meri yoka harĩa Mombatha ũmũthĩ, twĩna kahinda ga thikũ 21 gũkorwo na maguta tũkĩrani. In other words, shock yothe ĩrauma na kũrĩa ĩtũhũraga first hand, tondu tutire na kamuthitho kau kau niko kiria gakorwo ke banka. Riria thogora wa maguta wambatĩra, thogora wa mũtũrĩre onaguo nĩ ũthiaga igũrũ na kũhatĩrĩria ũkui na ũthondeki wa indo iganda-inĩ itiganĩte. Na njĩra ĩrĩa thirikari ĩngĩhũthĩra kũhoroheria mũingĩ mũrigo ũcio nĩ kũnyihia magoti. No tũkinye handũ tukore igoti ta rĩa VAT either rĩreducwo kana rĩa mbere yehere nginya bũrũri ũcoke, tondũ rĩu tũngiuga maguta mathiĩ mahaice na kĩndũ ciringi 50 rĩ, mwananchi wa kawaida angĩtwarĩrwo igoti rĩa ciringi 50 o rĩmwe rĩ, ona tũkĩmenyaga na kũrĩa ũrĩa kũhana rĩ, mũndũ ũcio no oe kũigua tebeba na biacara no cigũthũka. So thirikari no ĩkinye handũ yuge atĩrĩrĩ, twamba kweheria VAT ihinda rĩrĩ rĩa mĩeri 2, twambe tuone uria thogori irathi na mbere. Mangĩeheria VAT rĩ, ciringi ta 25 kana hakuhĩ 30 nĩ ciamba kwehera, na ũgakora mũrigo ũrĩa uma ũkomere mwananchi wa kawaida rĩ, nĩ wamba kũhũthahũtha. Rũhonge rwa EPRA rũkanĩrĩra mathogora merũ ma maguta tarĩki 14 mweri ũyũ, marĩa makahũthĩka nginya tarĩki 14 mweri wa gatano. Wa gweterera nĩ kuona gĩcunjĩ kĩrĩa thogora wa maguta ũkwambatĩra nakĩo na makinya marĩa thirikari ĩgũkinyũkia kũgitĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 2.5 cia kũrũgamĩrĩra andũ akũrũ arĩa marĩ mawathe na ciana cia ndigwa. Arĩa akũrũ maroria thirikari yongerere kĩgĩna kĩrĩa ĩmaheaga gĩa ciringi 2,000 nginyagia 5,000, ta ũrĩa Mercy Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Huruma kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo akũrũ a kuma mĩaka 70 kũthiĩ na igũrũ magomanĩte makĩenda thirikari rungu rwa mũbango wa Inua Jamii kũmongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩmabeaga kĩa o mweri kuma ciringi 2,000 nginya 5,000. Inua Jamii nao nĩ ĩndeithagia tondũ rĩngĩ na ngĩagĩte gĩa kũrĩa ciũkaga rĩngĩ ndĩ mũharu ngona gĩa kũrĩa onakorwo itikũnjigana nĩ ndeithagia mũthenya ũcio ndaciona. Pale inatufikisha tunashukuru, lakini ni kidogo hiyo pesa. Ukiweka mahitaji ya hospitali na mahitaji yako na usume iko juu sana. Mũrũgamĩrĩri wa mũbango wa Inua Jamii Moses Kamau ogĩte thirikari ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 2.5 cia mweri wa kathatũ, mbeca ici igĩtanywo kũguna gĩkundi kĩa andũ mirioni 1.7 arĩa nĩ akũrũ, arĩa marĩ na mawathe na ciana cia ndigwa. Mbeca icio nĩ tũraricirĩrĩire ira, no ũmũthĩ nĩ manjĩrĩirie kuona mbeca icio, na nĩkĩo tũkire nĩgetha tũhakikice mbeca nĩ imakinyĩire, na kana hihi kwĩna ũndũ, kwĩna challenges mena makiruta mbeca icio kũhĩtũkĩra thimũ ciao. Thirikari yugĩte nĩ ĩrandĩkithia akũrũ aya mũbango-inĩ wa ũrigiti wa SHA na matĩna, na ũũ nĩ thutha wa gĩcunjĩ kĩa akũrũ kuga mbeca ciao ithiragĩra ndawa-inĩ. Niĩ no njĩre thirikari ĩtuongerere onokorwo nĩ kĩndũ kĩnini, ĩtuongerere nĩguo tũhote gũtindĩka maica ũrĩa mahana. Tũtingiuga atĩ tũtiteithĩtio, niĩ hakwa personally nĩ njũĩ nĩ cindeithĩtie, tondũ ona ciana ngora ndĩna thĩna ngombete ningĩ mbeca ciene nĩ ũndũ wa ciana icio cigoka cikaingĩra pa ngamba ngaturia maru ngera Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ ndamba kwaga kũrũgamĩrĩrwo mũrango-inĩ. Nĩ tũrĩ register ya andũ arĩa othe vulnerable thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na nĩ twathire round tũkĩoya marĩtwa mao, na ĩyo nĩyo data ĩrĩa tũhũthagĩra nĩgetha kũheana kũrĩa gwa SHA na nĩgetha tũhote kũmarĩhĩra. Koguo rĩrĩa twamoya Rĩrĩa tuona marĩtwa mau nĩ tũcokaga tũkamamenyithia, tũkaneana marĩtwa gũkũ macinani, na nĩgetha makerwo nĩ marĩhĩirwo, na ona mangĩaga kwĩrwo mũndũ athiĩ thibitarĩ, andũ a SHA nĩ mameraga we already nĩ ũrĩhĩirwo nĩ thirikari. Maya mokĩte rĩrĩ kũratuĩka kũrĩ na ikundi itarĩ cia thirikari irakungia akũrũ wara ikĩenda kũmaiya mbeca, akũrũ aya makĩũrio kwĩhũga na ikundi ici. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Huruma gĩcigo wandia wa Mũrĩithi. Kuhĩrĩria andũ igĩetha rĩũrĩro na kũhingwo kwa njĩra ciacio kumana na wĩgwa mĩgũnda na njĩra cia ngungo. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na mũimia nguo iria iratuĩka iratharĩkĩra mĩgũnda ya aikari, tharĩkĩra ĩrĩa yambĩrĩirie kwĩhĩrĩria kuma mwaka mũhĩtũku maĩ maingĩha iria-inĩ rĩa Naivasha. Seneta wa kaunti ĩno wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja orĩtie rũhonge rũrũ rwĩhĩke gũthamia nguo ici iria augĩte nĩ irehete hathara ya ũnyihu wa irio nĩ ũndũ wa ũthũkangia wa irio mĩgũnda-inĩ. Moja ile limefanya hawa jamaa wahame haya maji yetu yamejaa huko. Sasa wanyama wale walikuwa kwa Liberian pale wamehama, mashamba tumekatakata mahali walikuwa wanatembea, sasa wamehama kule. Na unajua hii chakula ya shamba nayo ni tamu kwa mnyama boli, anaacha nyasi pale, anatembea hapa. Nimesikia wako gari ni kuzuia ile mashamba haichakuliwe iliwe. Remember hii nyati lazima tutaleta chopa, na ndio tunapanga. Ndege itakuja, msikize. Ndege itakuja na lazima wawe dated na ndege ndio watolewe. Nyati huwezi sukuma hivi, si ng'ombe. Itapigwa dati, itabebwa na ile magari. Sasa ukisukuma itaenda wapi? Because ukipeleka Kidongi sitarudi. Sitarudi hapa kwa sababu ya ile utamu ya mahindi. So mpaka sipelekwe mbali. Kupelekwa mbali because hii tutadanganyana. Mkitaka tusukume tutasukuma. Usiku huo zitakuwa wapi? Hapa. Ya kuagiza ndege kuje, madaktari wakuje because mpaka iwe na madaktari. Wadati hizo na sibebwe na magari tupeleke kwingine. Kwa sababu sasa hawa wanyama hawezi ishi huko. Kwa sababu tunaendelea kujaa. Na thirikari wi haha niguo cirute guku ona ni ndi hamwe na inyue ona mwona njikarite mwena uria ngwicia mungindeire mwena uriku uyu wanyu kana itiguo niguo riu face thirikari tumere nyamu ici no nginya ciume ku niguo andu aitu meke atia mahote kuruta wira uria matura marutaga itiguo inyue muri andu mwirutagira wira wanyu mutihoyaga irio na bakuri no riu thaa ici turarugama haha tukiuga atiri ona magika mambe maturihe iria tuthiite hatha kana itiguo hathara ĩrĩa tuthiĩte twambe tũrĩhwo itiguo. Arĩmi a iria kuma mwena wa Keringet Kuresoi ya mũhuro nĩ mamũkĩrĩte macini ya kũhehia iria ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari nene kũgerera mũmbunge wa kaunti ya Naikuru Liza Chelule. Nĩ macini ĩrĩa ĩkenereirwo nĩ arĩmi arĩa maugĩte atĩ nĩ mekũhota kũrĩithia ng'ombe cia iria matarĩ na guoya wa iria rĩao gũthũkĩra mĩciĩ-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na riboti ĩno makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana macini ya kũhehia iria kũrĩ arĩmi a thothaitĩ ya iria ya Milkwen mwena wa Tuluet Keringet Kuresoi ya mũhuro, mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Naikuru Liza Chelule athingatĩte arĩmi kũrika ũrĩmi-inĩ wa iria kuona rĩu marĩ na gwa gũtwara iria rĩao. Tumewaletea matangi ya cooling tanks na shida yao ni moja tu na ninajua itatuliwa ya stima. Na nataka kuwashukuru sababu tayari saa hii wanapokea maziwa zaidi ya 3,000 na ninataka kuwapongeza sana. Ninawaeleza muendelee hivyo, mfanye bidii, muhakikishe kwamba mumetumia AI wakati ya service ya ng'ombe zenu ndio mupate quality nzuri ya ng'ombe na kupata maziwa zile ng'ombe za maziwa mingi. Chelule no retie arĩmi kũingĩrĩra ũrĩmi wa ng'ombe cia iria na oho makorwo makĩingĩra thothaitĩ-inĩ cia iria nĩguo makagũragĩrwo iria rĩao na thogora mwega. Wengine ambaye hawajafanya registration ya cooperative society wajaribu kuhakikisha kwamba wametengeneza, na ninajua wakitengeneza cooperative societies hao watafaidika na pesa kutoka county na pesa kutoka national government. Hii tangi imetoka national government. Arĩmi a iria a thothaitĩ ĩno nĩ makenereire macini ĩyo, makiuga nĩ marĩhotaga kũiga iria rĩao kwa ihinda iraya rĩtegũthũka, na oho kũnyihĩrio thabarĩ ndaya iria marohaga gũtwara iria mataũni-inĩ ma Keringet na Olenguruone. Na imetusaidia kwa mafaa mingi sana, kwa sababu kila mtu amebeba, hata akiwa na lita moja analete, akiwa na lita ngapi analete. So imetusaidia sana, imetujenga. Tumepata pesa sasa kwa mashambani, tunasomesha watoto kwa sababu kazi imekuwa rahisi sana kwa hii mradi. Tumeona ni faida kubwa sana na inatusaidia sana. So kwa hivyo tunafurahi sana na tunafurahi kwa wakulima ambao walikubaliana wakuwe pamoja na wafanye kazi hii pamoja kwa bidii. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mathingatĩte thirikari kũmahe mbegũ njega cia ng'ombe cia iria, makiuga nĩ marĩhotaga gũtwara iria rĩingĩ thothaitĩ-inĩ ĩyo wona magĩa na ng'ombe njega cia iria. Tunaona ya kwamba ni kazi mzuri ambayo inafaidia kila mkulima. So tutafaidika sana na hiyo. Tutapata ng'ombe mzuri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tuluet, Keringet, Kuresoi ya Mũhuro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Good, ndĩraigua ũrĩa ũraigua. Atĩ atĩa kũregeria tai, kũregeria mũcibi na kũingĩra kĩharo na twaraba tabarĩra-inĩ ya mwĩgangaro ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ Ses Jonato Gĩkonyore, Nyambura wa Kabue na DJ Smiles. Ũguo nĩ kuga atĩ hau no tũgũtirihĩra matemo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mohoro mangĩ na njĩra ndikĩru ũkũmamũkĩra wona ciĩhanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ handũ rĩothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ Linet Mũtheu. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.